Umuthi tukurora thogora wa irio nyumu kaunti-ini ya Nairobi tukimurika thoko ya Gikomba, Kawangware na Nyamakima. Mboco muthemba wa Maitamani ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Kawangware cirendio ciringi 10,350, Nyamakima cikendio ciringi 12,000. Mbembe nyumu ikunia ria kilo 90 Gikomba ni ciringi 4,790, Kawangware cikendio ciringi 4,950, na kuo Nyamakima cikendio ciringi 5,500. Mboco muthemba wa Nyayo ikunia ria kilo 90 ni ciringi 9,500, Kawangware cikendio ciringi 10,800, na kuo thoko-ini ya Nyamakima cikendio ciringi 10,800. Thoroko ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Gikomba ni ciringi 8,000, Kawangware cikendio ciringi 10,800, na kuo Nyamakima cikendio ciringi 11,000. Mwere ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Gikomba ni ciringi 11,000 na ciringi 100, Kawangware ukendio ciringi 9,000 na ciringi 900. Muhia mutune thoko-ini ya Gikomba ikunia ria kilo 90 ni ciringi 6,500, Kawangware ukendio ciringi 6,300, na kuo thoko-ini ya Nyamakima ukendio ciringi 7,000. Njahi ikunia ria kilo 90 Gikomba ni ciringi 8,000, Kawangware cikendio ciringi 7,200, na kuo Nyamakima cikendio ciringi 7,500. Mucere wa Pishori kilo 50 ni ciringi 8,000, Kawangware ukendio ciringi 8,000, na kuo Nyamakima ukendio ciringi 5,500. Mucere wa Sindano kilo 50 Gikomba ni ciringi 7,000, na kuo Kawangware ukendio ciringi 5,000 na ciringi 500. Ikunia ria kilo 90 ria Ndengũ thoko-ini ya Gikomba ni ciringi 13,000, Kawangware rikendio ciringi 12,600, na kuo Nyamakima rikendio ciringi 11,000. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini, ni njitagwo Werũ wa Mwangi.